Thĩinĩ wa baratha na ngĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kũhinya *675# nĩgetha ũkorwo ũgĩthaka mũthako ũyũ wĩtagwo wa vuta mkia. Ririkana haha ndama yaku yaingĩra ĩ ya mũthia, we nĩguo ũgĩkorwo wĩ mũhotani. *675# ciondo nĩ inya, nĩ ũgũcagũrĩra kĩondo kĩrĩa ũrona kĩagĩrĩire, gĩkwagĩrĩire. Haya, nĩ twarĩkia ndeto ĩyo ya privatization. Ngwĩciria although ngũgĩte ndakũrenga wakiri, he kaũndũ kwenda. Kugaga atĩrĩrĩ, it was a general point ya kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maingĩ makoragwo tũkĩarĩrĩria gũkũ kana, I mean, baratha kana publicly rĩ, ũkaigua andũ makĩnegena nĩ ũndũ wa kaũndũ fulani rĩ, eventually no gagacoka gagatuĩka atĩrĩrĩ, twathiathia na harĩa mũico rĩ, rĩrĩa tũrĩkanire na maũndũ na privatization yekwo rĩ, nĩrĩo andũ macokaga ũiguage makiuga kaba tũtangĩekĩte. So I was only pointing out kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ona tũkĩragwo tũtiagĩthomire rĩ, nĩ wega tũka pointaga out, let the public consume. Twarĩkia kuga rĩ, na mau nĩ mawoni maitũ, twarĩkania namo rĩ, let the public make a decision on Sawa it. Sawa. Na ningĩ Gatonye, tũkĩrĩkia hau wa kĩrĩa rĩ, mũndũ ũyũ angĩgũra KICC rĩ, no amenya igana ritũ rĩrĩa ĩrĩa noti Ũkũiga. Ĩrĩa noti rĩ, no aige tweherie KICC Kana nyũmba yake, kana mũmũrĩhe. Tweherie nyũmba yake kana tũrĩhagĩre rĩu. Koguo nĩ wega tũgĩka maũndũ mamwe tũgakoragwo tũrorete wholesomely effect cia ũndũ ũcio tũreka. Na njĩra ũrĩa ũngĩiga mũndũ wothe ũtoĩ KICC wega oe noti ya 100, andũ ekũmĩona hau. Nĩyo tũrendia, ĩyo nĩyo tũrendia. Gũtirĩ Na mũndũ gathaia ũtoĩ thengio KICC. mũno. Haya. Haya, reke tũthiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ndĩronire aheshimiwa a mbunge a gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, atumia makiuga mbu. Ndaiguire makiuga ugai mbu, makoiga mbu cigana ũna. Na atumia moigaga ngemi. Niĩ tene ndoĩ mwana igagĩrwo ngemi, ya maroigire ciana cia ombu. Na maraiga mũngĩki nĩ ũcokete. Na tondũ ndikwenda kuga ndũcokete kana nĩ ũgĩcokete rĩ, no korwo rĩngĩ kwanyu mweci ikonya nĩ ũgĩcokete, hihi mũtonya no atwĩre kana korwo nĩ ũcokete. Ndagĩka njũrie kĩũria gĩkĩ, we nĩ ũreciria ũguo kũrerwo nĩguo, kana hihi nĩ ũreciria maũndũ maya nĩ siasa, tondũ maũndũ maya maroka o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na ngucanio cia no kingpin, anga no wĩna mũthĩgi, maũndũ maya mothe? Mheshimiwa Mũtonya, yes. Gĩkũyũ augire yanũgĩrwo mbu nĩ atumia ndĩhonaga. Na ĩno rĩu ĩrarĩ njũru tondũ ndĩnaugĩrwo tu nĩ atumia a kawaida, ĩraugĩirwo nĩ atumia atongoria, atumia athure na kura, atongoria me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mathiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ makĩmetaga jeshi, jeshi umĩrai, jeshi mũgoka gũtũthura, jeshi, jeshi nĩ yakiumĩrire na ĩkĩmathura. Na ũkaigua ruo ngoro gũkorwo atĩ atongoria no magerie. In fact, kiugo kĩrĩa kwanja kĩranyitire mũno na ndaiguire statement-inĩ ĩyo yothe nĩ harĩa moririe Kindiki atige kũgũra guoya ahane ta mĩcũkĩ. Wacokia maitho na thutha, wacokia meciria maku na thutha, waririkana ũrĩa mĩcũkĩ ekire anake aitũ, ũrĩa anake aitũ moragirwo hatarĩ gĩtũmi, ũrĩa twathikire anake aingĩ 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 mũno, watũraga wathiaga o mũciĩ ũgakora kwĩna kaburi tondũ wa anake ũrĩa monetio kĩhinda kĩu. Nĩ kaũndũ kena ruo mũno. Na gatonye, njĩtĩkanie na baratha atĩ tondũ twanarĩrĩria ũhoro ũyũ atĩ korwo kwĩna ũhoro ũyũ na ona thaa ici, gatonye, ona thaa ici twĩ baratha-inĩ, Mheshimiwa Ikonya nĩ atũririkanagia maingĩ twĩ kũrĩa gwa Kameme FM live, na korwo kwĩna ũhoro ũyũ tũngĩonaga message icio o mũthenya atĩ gwitũ Nderiku nĩ kũrĩ, kũrĩa kũngĩ kwa Gĩkama Mũrang'a nĩ kũrĩ, kũrĩa kwa Wakiri, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ, nĩ tũngĩiguĩte ũhoro ũyũ na njĩra ĩyo atĩ tũngĩũka haha atĩ nginya nĩ tũngĩraconoka kũmatetera. No rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũteyonanĩtie na njĩra ĩyo. Wa kerĩ, gatonye, ũkũ ũkuoya atĩa mũndũ ũmwĩte kana mwanake mũgĩkũyũ ũmwĩte mũngĩkĩ? Ũgũthitũkania atĩa mwanake mũngĩkĩ na mwanake ũrĩa ũkagĩra rũcinĩ gũthiĩ maũndũ make ma o mũthenya? Tondũ rĩu rĩ, mũngĩkĩ ona ũrĩa wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo wa rasta wagucagia mbakĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, rĩu ndũtũraga kuo. Koguo ũngiuga andũ atĩ moererwo atĩ nĩ anake acio ũreta mũngĩkĩ, ũroiga waheana license ya anake aitũ twanjie kũmarogotaga rũĩ, twanjie kũmakoraga rũcinĩ, ũkorage kĩimba hau haku nja, ũkorage ũrĩa wakoraga maũndũ ta macio hĩndĩ ĩyo ya mĩcũkĩ, na gũtirĩ mũndũ kana kĩũria kĩngĩũrio tondũ nĩ thirikari ĩra implement kaũndũ kau. Na koguo Nĩ ndĩreciria nĩ kũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nĩ magĩrĩirwo nĩ ma research more magĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ maya mamwe marathiĩ kwarĩrĩria in media, magatuonania twĩ ta anake a Gĩkũyũ na mbica njũru kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ ndĩrenda kũ imagine angĩkorwo niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ nĩ ndĩramĩigua na njĩra ĩyo, ndĩrageria kũ imagine Mũjaruo wĩ kũrĩa Gĩthumo rĩ, kana Mũwaria wĩ North Eastern, kana Mũbaluya wĩ Western, aigua atongoria aitũ makĩaria ũhoro wa Mũngĩkĩ na njĩra ĩyo rĩ, mareciria gũkũ anake aitũ mahana atĩa? Anake aitũ nĩ marĩthiaga makahoya mawĩra, mathiĩ kambuni-inĩ iria ciĩna ownership ya andũ acio matarĩ a Gĩkũyũ. Wathiĩ ndũrĩthiaga mũndũ agakuonera o kũraihu, akũrora tu rĩtwa akona we wĩ Mũngĩkĩ na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩandĩkwo wĩra kana ũkĩheo wĩra nĩ mũndũ ũcio. Na koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩrorwo mũno, nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩiguĩkana nĩ atongoria aitũ. Ndionete magĩka baratha matũra-inĩ, Gatonye. Niĩ gwitũ ndionete mũmbunge witũ agĩka baratha, ndionete cibũ agĩka baratha, ndionete MCA wa gwitũ agĩka baratha, atĩ areka baratha tondũ kahinda-inĩ kau issue ya Mũngĩkĩ nĩyo ĩ igũrũ thĩinĩ wa itũra, na andũ nĩ maugĩte mbu na magakaya na makauga nĩ marenda mateithũrwo kaũndũ gaka. Na Koguo koguo ũcio nĩ ũteti. ngeciria it was misinformed, it was miscalculated. Okay. Mheshimiwa Ikonyo. Thengiũ Gatonya, ndeto icio nĩ iramakirie mũno mũno mũno, tondũ rĩrĩa twaria ũhoro wa Mũnjĩkĩ, no wega njokie andũ aitũ thutha. Hingũra twarĩ na thĩna wa Mũnjĩkĩ, nĩ thĩna warĩ mũnene mũno, tondũ nĩ twarĩ na ciĩko ciarĩ cia magigi mũno. Tũraria ũhoro wa andũ kũrengwo mĩtwe, nĩ ngũririkana ona hingo twakũria mũtwe Kiambu stage. Tũraria ũhoro wa ũnyitani wa kĩa hinya warĩ wa njĩra nene mũno. Twaria ũhoro wa ũragani na ũtunyani wa indo cia andũ wathiĩte na mbere mũno hingo ĩyo kwarĩ na Mũnjĩkĩ. Ũguo nĩguo atumia aya marenda gũtwĩra kũhana rĩu ndagĩka ĩno. Nĩ tũiguĩte riboti na ndanoria twĩna gĩcecenio na kĩrĩkũ gĩa borithi kĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩripotetwo ciĩko cia gĩthemba kĩu cia ũnyitani wa kĩa hinya kana wa kũrenganwo mĩtwe kana kĩ. Mawaganu marĩa mekuo matũũra-inĩ maitũ no mawaganu marĩa ma kawaida ma ndũire ma o mũndũ ũngĩtĩkĩrwo responsibility as a person. Mũnjĩkĩ ndũtũraga nĩ ũngĩnjũria maũndũ marĩa tũiguaga ma magigi moru mekagwo nĩ Mũnjĩkĩ matitũraga. Na rĩu koguo mũndũ wothe ũngĩka mahĩtia mana agĩrĩirwo nĩ kũhũndwo personally responsibility, responsible na ũrĩa eka. Rĩu koguo ĩ hena maũndũ maigana ũna ndĩreyũria ũhoro wa atumia aya. Wa mbere, ndeto cia kuga atĩ kwĩna Mũnjĩkĩ na ũkinyũkĩrio ikinya, ndũrabatara gũkorwo wandĩkĩte handũ ũngĩkorwo wĩna ruo rũu. Andũ aya mathomaga statement maneanagĩrĩria hau, wethoma na wethoma nginya kũndũ kũngĩ, no Jane Kĩhara gĩthũngũ gĩkĩmũritũhĩra na ndingĩrigwo kana no gũkĩandĩkĩte ĩ kana no mekwandĩkĩte. Hihi to gũkorwo nĩ mũndũ mwathomagĩra statement? Hihi to gũkorwo inyuĩ mwĩ nguru ĩigĩrĩirwo metha-inĩ, tiyo ĩigĩrĩire, nĩ mũndũ ũmũtũmĩte? No kĩũria, no kwĩyũria ndĩreyũria, tondũ wa rĩrĩ kwĩna issue ĩno ya kingpin na ũhoro wa mũthĩgi. Nĩ nyambe ndirikanie mũndũ wothe ũrenda ũhoro wa mũthĩgi wa Mount Kenya region, mũthĩgi ndũguthagwo, mũthĩgi nĩ kũneanĩrio neanagĩrĩrio kĩ mũtigo-inĩ itũ. Atumia to gũkorwo nĩ gũtũmĩrwo matũmĩrĩtwo, atumia to gũkorwo marĩ payroll-inĩ ya mũndũ. No kwĩyũria ndĩreyũria ĩ maũndũ mau mangĩ, tondũ wageria gwetha foundation ya accusation ta ĩyo, mangĩkorwo makĩaria ũhoro ta ũcio marutanĩtie naguo kũ na tũiguĩte complain kũ kana ĩnũĩ gũtirĩ ona handũ ceceni ona ĩmwe tũthikagĩrĩria tũiguire handũ harerwo atĩ Mũnjĩki ũrekire. Gũtirĩ handũ borithi ona ĩrĩkũ tũiguĩte anywhere ĩ ũkorwo atĩ rĩu hena kaũndũ gekĩkĩte hihi Mũrang'a ĩ tũkiuga nĩ karĩa gekĩkĩte Mũrang'a kana gekĩkĩte Gĩkũyũ ĩ kana gekĩkĩte Kiambu kana haĩ makinyitire matũma maige ũndũ ũcio, hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngwenda kũria atumia acio, please, atumia nĩ tũĩ ona thaa icio na mũndũ ena mwana mũici na mwaganu, mũtumia ĩgetĩkĩra mwana wake nĩ mwaganu, angĩmaga gũkorwo agitĩrĩte mwana wake biũ na akanĩte biũ na akageria kũmwarĩria na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Atumia arĩa twathurire nĩo maigĩrĩrie ciana citũ. Ani wa mũratha mheshimiwa, atĩ we ugaga nĩwe mũteteri wa boy child gũkũ Kiambu, nĩwe ũcio wathiĩ kugĩrĩria mwana wa kahĩĩ? In fact, reke ngwĩre, ani wa mũratha mheshimiwa, tigana na boy child, reke ndirwo nake nĩ athuri. Ũgĩkorwo wĩra waku nĩ gũka kũmugĩrĩria ũkiugaga mwana witũ ahũrwo rithathi oragwo, tondũ nĩ ngwenda kũririkania andũ ũhoro ũcio wandirirwo naguo na njĩra yarĩ ya ruo mũno. Kũrĩ aciari ona ũmũthĩ ũyũ matoĩ ciana ciao ciathire kũ. Kũrĩ andũ moragirwo na magĩteo na nĩ ũhoro warĩ na magigi maingĩ mũno. Ũguo nĩguo mũraiga ciana citũ ciĩkwo? Niĩ mheshimiwa andũ wa brother, niĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe tu, shame on you. Ndĩrona ũndũ ingĩkwĩra tondũ nĩ ũru, nĩ ndeto njũru mũno. Okay. Gategi wakiri. Gatonye. Reke njuge atĩrĩ na ngĩnyitanĩra na heshimiwa ũguo moiga na Aya nĩ aheshimiwa nĩ makoretwo itĩ-inĩ ici cia gũthurwo, niĩ ndirĩ ndathurwo. Nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa mũngĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ ũnyitagwo ingĩta double double kũrĩ ũsupportagwo in the equal measure na ũrĩa ũkondemagwo kana debate ĩyo ĩkoragwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa maramĩũnga mũkono na arĩa maramĩkondem makoragwo ta maiganaine ũguo. No reke njuge atĩrĩrĩ, o ũguo heshimiwa maroiga, rĩrĩa mũngĩkĩ wanyitĩte thĩng'a biũ, rĩrĩa hingo warutagĩrwo wĩra ũcio nĩ mĩcũkĩ, nĩ harĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ indicators, maũndũ marĩa monanagia atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ kĩnjiungĩte na gĩgethondeka na kĩraruta wĩra. Reke ngwĩre gatonye ũndũ ũmwe, tondũ niĩ njikaraga mwena ũyũ wa Gĩtengera, nĩ kũrĩ hingo gwakoragwo atĩrĩrĩ, we rori yaku ũngĩonirwo ĩgĩtwara mahiga site yaku gwaka, yambaga yarũmagĩrĩrwo na yarũmagĩrĩrwo ĩkamba ĩkarĩhio, ĩkamba ĩgatocwo, ningĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ ingĩ, ũkamba ũgetio mbia ona ũtarĩ ũrarĩha cia kanjũ. It was unorganized. Kĩndũ gĩakoragwo atĩrĩrĩ, wambĩrĩria gwaka nyũmba yaku, nĩ kũrĩ kahinda karĩa weragwo atĩ nginya hau ũkinyĩtie rĩu wambe ũrĩhe kĩbanjĩka gĩkĩ ũtanacoka gũthiĩ na mbere hau ũguo kũgũra indo, group yakoragwo ĩrĩ so organized, na ĩno nĩyo mũciĩ kĩamenyaga atĩrĩrĩ, it has to be dealt with in that way, tondũ nĩ gũkikanyaga handũ gatuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩ group ĩrĩa ĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩrutĩrwo wĩra njĩra ĩngĩ tiga ũguo. No rĩrĩ, twarora rĩu harĩa tũkinyĩte na kuma kahinda kau rĩ, gũtuĩka atĩrĩrĩ, mwanake wothe wa Gĩkũyũ harĩa arĩ akoragwo arĩ mũngĩki, etagwo mũngĩki, kana na nĩ rĩtwa rĩu mũngĩki rĩthiaga kũringana na economic status ciao. O ũrĩa ũtarĩ na kanyamũ noguo rĩu ũrĩ mũngĩki mũno, na kaũndũ kau gakoragwo atĩrĩrĩ, Ũrĩa wĩ mũthĩni noguo wĩ mũngĩki. Wĩ mũthĩni noguo wĩ mũngĩki. Watonga gatonya akorwo wĩ mũngĩki, ĩra watonga tonga wagĩa kanyamũ no watiga gũtuĩka mũngĩki. Na nĩ kaũndũ gakoragwo karĩ karitũ mũno mũno mũno, especially gakĩnyitĩrwo nĩ atumia na atongoria a gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Makaumĩraga makauga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna mũngĩkĩ, matirĩ na facts, matirenda kuga atĩrĩrĩ, ng'ania na ng'ania nĩ arairwo nĩ andũ maramwĩtaga mũngĩkĩ, kana nĩ aratunyirwo, kana nĩ kũrĩ maũndũ maya marambĩrĩrio, kana nĩ kũrĩ pamphlets cirutĩtwo cikĩraga cikiugaga andũ meke ũũ no no nĩ ũndũ wa maũndũ matariĩ ũũ no no. Na ngaririkana ũguo mheshimiwa haha Ikonyaro iga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ kadibeti gaka ka mũngĩ karambĩrĩirie kahinda kararĩ ho, ona ti hĩndĩ kambĩrĩirie, karambĩrĩirie kahinda tũrerirwo atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na mũngĩkĩ na Kindiki akerwo eka maũndũ marĩa mangĩ, hambĩrĩria gũkorwo hena ka competition ka leadership. O andũ acio no mahugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo jeshi itũ, na twerĩtwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo nginya ĩgakorwo thirikari-inĩ na maũndũ mangĩ ma gĩthemba kĩu, tondũ separation ya ciana citũ kuga ũyũ nĩ mũngĩkĩ, ũyũ ti mũngĩkĩ. Niĩ ndĩna ciana cia boys, na ũmwe wakwa rĩu ona nĩ akuhĩrĩirie mũno mũno gũkinya age ĩrĩa arambĩrĩria gwĩtwo mũngĩkĩ, gĩgakinya hau ũguo. Na no mũhaka ngorwo ndĩ mũndũ wĩna ruo mũno ingĩrora mwana wakwa ũguo nyone atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩ araumĩra na kũu ũguo gũthiĩ kwĩyethera kanyamũ rĩ, nĩkĩambĩrĩria gwĩtwo nĩ atumia atongoria a gĩcigo gitũ mũngĩkĩ. No reke ngĩre hau njuge atĩrĩrĩ, atumia acio korwo maratwĩrire atĩrĩrĩ, na no tũthikanĩrire nao hau, ithuĩ rĩ tũrĩ atumia rĩ, nĩ tũgũtwara motion ĩno, kana nĩ tũgwetha gũthondekithia watho nĩgetha rĩrĩ ciana ici ciretwo mũngĩkĩ rĩ, cikorwo cikĩbacĩrĩtĩtwo na njĩra ĩno. Githĩ atumia matiheagwo allocation yao? Korwo maratwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ atumia rĩ, tũgeretie na njĩra ĩno ĩ, tondũ ona andũ manyitwo gatonya na matwarwo njera rĩ, mathiaga kũrehabilitatwo, mathiaga gũthondekerwo maica nĩgetha makiuma kũu marekorwo marĩ andũ ega. Korwo marageria gũtwĩra atĩrĩ, kwĩna mũngĩkĩ, no rĩrĩ nĩ tũkũgeria kwaria na ciana ici, kana nĩ tũgũcinyita, nĩ tũrageria nginya gũthondeka institutions, nĩ tũrageria gũthondeka maũndũ marĩa mangĩ, tũgerie kweheria ũndũ ũyũ wothe ũthire. Nĩ ndamwĩra kahinda kangĩ o rĩu atĩrĩrĩ, ũici nĩ ũrambĩrĩria gũkorwo kuo kiasi, nĩ kũrambĩrĩria kũgĩa na ũici ũrambĩrĩria kũdevelop tũgĩthiĩ Christmas. Korwo maratwĩra atĩrĩrĩ, kwagĩa na ũici ũcio rĩ, nĩ tũkũgeria kwaria na ciana citũ, tũthondeke maũndũ, tũthondeke mikakati tũrĩ atongoria, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũtongoria. Wĩra wa mũtongoria ti kuoya kameme haha wanĩrĩire kũrĩ na mũngĩkĩ, ĩ Kindiki ndũkenderio guoya. Twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũthurwo wathurĩtwo nĩ ciana icio, tũrĩ atumia nĩ tũkũnyitana na nĩ tũkũgeria gũthondeka maũndũ na njĩra ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, nĩgetha ciana ici citũ cihote gũthiĩ na mbere na kũgacĩra na cihote gwĩteithia, ti gũtũrĩra inegene maũndũ mangĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. That is not acceptable. Okay, tũrĩkie ndeto ĩno na mheshimiwa Gĩkamau Mwaura. Ĩĩ, na ngũmĩrĩkia na njĩra nguhĩ mũno, tondũ aheshimu aya nĩ mamĩtenderia wega. Nyanjĩrĩrie na kuga nĩ gĩconoko kuona Andũ tũngĩta mami aitũ nĩo maratugĩra mbu handũ ha makorwo magĩtũrehe mũciĩ kana magĩtũcokia mũciĩ. Na ũngĩrora hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ mokagĩrĩra maũndũ mangĩ, no ũngĩrora mũtaratara ũrĩa mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akoretwo, ũrĩa akoretwo agĩcera bũrũri-inĩ amagũthĩte kenda noti, tondũ nĩ arealizire mwana wa kahĩĩ thĩna wake nĩ nĩ anyuĩtwo nĩ, rĩu tiga kũnyua njohi, nĩ anyuĩtwo nĩ njohi agathira. Mwana wa kahĩĩ kana mwana wa mwanake. Rĩu we atĩkire initiative ingĩmũkũra atĩa kuma ũkombo-inĩ ũrĩa, nĩ tondũ nĩ onire thĩna ti mũngĩkĩ, thĩna nĩ kĩrĩa andũ aya marahũthĩra kumana na mathĩna marĩa maragerera. Na njĩre aheshimiwa acio atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũĩ ũrĩa mũrauga mũtingĩuga ũguo, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Niĩ ndĩ wa Mũrang'a na Gatonye, kwĩ andũ morĩire Nairobi, mũndũ akaigaga matigacoka thutha wa kuona ũrĩa gwathire hĩndĩ ĩyo mĩcũkĩ akĩrĩ kuo, matiokire ĩ gĩcagi. Ona rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ mwanake wa Mũrang'a ũtarĩ wetĩkia no akome kwao, koguo aceragĩra mamu wao agacoka Nairobi, tondũ nĩonaga kangĩiyĩrwo ũtukũ, tondũ nĩ manĩmĩtwo aya nĩo makoragwo na mũtugo ũyũ kana mũtugo ũrĩa ũngĩ. Koguo mũngĩanjĩrĩria atĩa, kana kĩũria nĩ gĩkĩ, mũngĩanjĩrĩria atĩa gũcokeria anake aitũ hahũ maikarage na guoya atĩ no matharĩkĩrwo ihinda o rĩothe nĩ borithi? Tondũ tigũkiuga nĩ Kindiki, onokorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwakĩirwo nĩ mĩcũkĩ rĩ, rĩu maroria Kindiki eke kĩũndũ ta kĩrĩa kĩahanĩkire. Na njuge ũhoro ũyũ wothe wambĩrĩirie hĩndĩ ya na nĩ na nĩ nĩ ũru gũkiuga ũũ, no hĩndĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mathiko ma mũkami wa Kĩmathi, hau nĩho Maina Njenga okire, na oka rĩ akĩoneka koka na kishindo, gũkĩanjĩrĩria kuonekana haha hena conflict ya ũyũ nĩ arenda gũtuĩka mũtongoria. Rĩu ahũragwo na kĩũndũ gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ, ena kabaggage na haha thutha wake, na rĩu arĩa maramũhũra rĩ, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe kĩerwo nĩ mũheshimiwa Ikonya, nĩ tondũ tũrarũĩra kĩndũ gĩtagwo mũthĩgi. Na kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndona mũthĩgi ũcio ũkĩrũĩrwo, tondũ ona hĩndĩ ya kĩama, ona kĩama tondũ nĩ gĩgĩkoragwo kuo rĩ, ndũrĩ wona mũthĩgi nĩ ũrarũĩrwo. Onokorwo nĩ ithurano, kwĩragwo twacagũra ũyũ nĩwe mwene mũthĩgi. Na rĩu tondũ mũthĩgi nĩ ũmenyekaga wĩna ũrĩ, mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga ndũrĩ pressure, ndũrĩ atĩ kwĩna kĩũndũ kĩroka kĩnene, ndũguthagwo. Mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ wa kahora, ona ũrĩa wĩnaguo rĩ, anengerirwo so smoothly, nĩ wanyita. Na rĩu angĩkorwo nĩ ũrakĩwenda rĩ, kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ũgakĩoya mũthĩgi, na mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũĩ nũ ũngĩoya mũthĩgi na nũ ũtangĩoya. Koguo atumia aya nĩ matige kũhũthĩka na maririkane atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ wonagwo na gakobia kahũrĩtwo bathi ũndũ fulani, kwĩ hĩndĩ wonagwo na kĩratũ gĩa safari boot na mũbuto wa jeans, hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ Safco. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũngĩonirwo hana ũguo nĩ wahuragio. Rĩu tũtingĩenda anake aitũ, makĩria ihinda rĩrĩ tũrathiĩ thigũkũ, mũndũ onekana ũguo ũgakorwo nĩ ũhuririo. Koguo nĩ matige gũtũikaria na guoya, especially anake aitũ a Mount Kenya, na tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ maraũmenya rĩ, thĩna ũrĩa wĩ Mount Kenya ti ũmũngĩkĩ, nĩ ũkĩa wĩ Mount Kenya, na ũgacũngĩrĩria atĩ tũrokĩrĩra tũcoi nĩguo tũhũre mathĩna marĩa me mĩtwe itũ ta anake. Wa mũthia ngĩconclude ũhoro ũcio ĩ, ona ũndũ ũngĩ na tweheretie aspect ĩyo ya atumia, na mũthuri wĩtagwo Mũnio wa Mbati ũrandirikania ũndũ ũmwe, Mũgĩkũyũ kũrĩa Mũgĩkũyũ mwenzake, Mũgĩkũyũ kũrĩa Mũgĩkũyũ mwenzake, atĩ Mũgĩkũyũ nowe ũkoragwo we thũ ya Mũgĩkũyũ ũrĩa ũrĩa ũngĩ, atĩ ona nginya ũtongoria-inĩ, tũkiuga ũhoro wa mentorship, kũmenta young leaders, ithuĩ no ithuĩ tũhũranaga mĩtwe. Mũndũ ũrĩa wĩna gaturwa thaa ici ndarenda kũigua atĩ Mũtonya no ambararie mũtwe akorwo nĩ araiguĩka handũ Gĩkũyũ, kana Gatonya no ambararie mũtwe gũtuĩke atĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũratuĩka nĩ mũmerekia oma. No nginya tũikare tũkĩringaga andũ arĩa angĩ mĩtwe. In fact, Gĩkũyũ-inĩ nokuo kũndũ kũrĩa ndereba atetĩkagĩra kũruta ikanga nginya ribathi, eraga makaiga ikanga atĩ ribathi no ĩkũragie, ndakamenye gũtwara ngari, tondũ eciragia atĩrĩrĩ, ikanga rĩamenya ĩ nĩeka atĩa, rĩabutwo wĩra. Gĩkũyũ-inĩ nokuo twarĩ na athuri arĩa maohĩgĩrĩire mũno, mathondekete nginya ithĩi cia gũthĩa mũtu kũrĩa rũĩ ĩ mũtu, kũndũ twatwaraga mbembe ĩ, ithĩi iria ciahĩngĩcanagia mahiga gĩeka atĩ ĩndũ ya athuri acio moyaga mbembe akaingĩra nacio akũrehera mũtu, ndũkamenya mahiga ũrĩa abangĩte, na hwainĩ akiumĩra agatiga abangũra mahiga oka ũbanga rũcinĩ. Mũgĩkũyũ atuire arĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ndendaga kuona Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ agĩteithĩka. Ti to wonaga o hĩndĩ ũgĩcokanĩrĩria nĩkĩo ũtarĩ wona nĩ ũrona kĩonje mũhĩndĩ nĩ moĩ kũhitha maũndũ mao, nĩ moĩ ona mwana ta ũcio kũmũtĩkĩra kĩa mate gũtinda makĩmuonania. No ithuĩ nĩ kũrutana nguo, nĩ gũcambania, tũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ athũka. Rĩu ũngĩkorwo nĩ gwakinya atĩ mũtumia nĩ aigĩrĩria mwana wake ĩ. Ĩ mũtumia. Ĩ, ya tũtiagĩthiĩ rĩu nyingĩ mũno, nĩkĩo ndakwĩra atĩ ĩno nĩ nguru igĩrĩ. Aya mararĩ wĩra, aya nĩ kũrĩ aya mararĩ wĩra. Kĩrĩmio. Reke nyambe atĩrĩ, bwana Gatonyo, njuge atĩrĩrĩ, na kũnyita point ya mheshimiwa. Ah, rĩu tũrorete nginya atongoria aitũ arũme, I mean, aheshimiwa acio tũtirakĩarĩirio nĩ atumia na maratwĩra point yao. Mũngĩaga kũ associate nao, okay, mũngĩaga gũcokia, tũkũmenya atĩ mũrĩ hamwe na mĩario ĩyo yao. Ndiũĩ ndimũiguĩte niĩ makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ĩyo nĩ ndundu ya atumia yathire ĩgĩikara ũguo. That is magĩcira true. Na makiuga ũguo tũtiarĩ ho. Mũngĩtwĩra mũtiarĩ ho, nĩ tũgwĩtĩkia. Mwaka mwakira tũgũkĩ imagine na twĩcirie na tũtue atĩrĩrĩ, nĩ mbunge yothe yagĩtuire ũguo. Atongoria aitũ a Mount Kenya othe nĩ manyitanĩire na atumia a Mount Kenya, atongoria akiuga atĩ itũra ritũ rĩna mũngĩkĩ, na mũngĩkĩ ũyũ ararorwo. Ta rĩu atumia aingĩ ũngĩmoria mũngĩkĩ nũ rĩ, ũngĩrũgama haha ũguo stage itũra rĩrĩ rĩothe gũkũ mwena wa Kiambu uge atĩ ũyũ nĩ mũngĩkĩ kana ũyũ kana ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩ mũngĩkĩ akoragwo ekĩrĩte ũũ, akoragwo ĩhana ũũ. Nĩ mentality ya gũtua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndagera ndona ciana cikarĩte kana cikĩyethera o kanyamũ karĩa cingĩkorwo cikĩyethera rĩ, acio nĩ mũngĩkĩ. Rĩtwa mũngĩkĩ rĩendirio rĩu, ona korwo rĩkoragwo rĩtĩkĩtio nĩ makabira marĩa mangĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩo kĩenyewe. Andũ arĩa angĩ Ona matuire- arehe point njega mũno atĩ o ũrĩa wĩ mũthĩnu noguo wĩ mũnjĩki mũno. O ũrĩa wekĩra t-shirt ĩtarĩ njega, na ti kwenda, nĩ wĩra wagĩte, ndũhotete kũgũra nguo njega, noguo wĩ mũnjĩki mũno. Ũngĩkorwo wĩka wĩra ũrutaga tagagũkenia andũ ta ũrĩa mũkũgwetaga rũcinĩ, ndwathondeka rasta, na ũcio nĩ mũtugo ũkĩrĩ kuo thikũ ici. Rĩu we wathondeka tũrasta twaku, na nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, rĩngĩ wĩ DJ kana kĩ, ũguo noguo wĩ mũnjĩki mũno. Na atumia nginya thikũ ici ndĩrakĩmona mena rasta-inĩ, ona nĩcio nĩo menacio nyingĩ. Anyway, tata ona point ĩmwe mwaria njega nĩ rĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ nĩ twaiga ciana citũ nĩ mũngĩkĩ, twaciĩtĩra borithi, na ũmenye borithi nĩ andũ matukanĩte, nĩ andũ matoĩ rũthiomi rũrũ. Ĩni wathi kwĩra Mbaruya, mwathi Kalenjin, kwĩra Jaluo, andũ othe matukanĩte, hũrai Hũra andũ ciana aya. citũ, na matiũĩ maũndũ ona mamwe, koguo na maigua mũndũ akĩaria Gĩkũyũ, ii nĩ mũngĩkĩ ĩrĩa tuliambiwa ĩyo ithuĩ tindĩrathi no gũkĩ mbũrĩ na nĩ inyuĩ mwetanĩra ciana cianyu. Ta coka ũririkane CS Kindiki nĩ augĩte atĩrĩrĩ, atĩ agũ classify issue ya kũhũrana na mũngĩkĩ ĩta ĩmwe ya Terrorism. Terrorism na bandits, aici a mahiũ. Ũcoke ũnjĩre atĩ hau nĩho wekĩra anake aitũ, na nĩ wagweta kiugo gĩa bata mũno, atĩ rĩu ũmenye thigari iria rĩu cigũthiĩ gũkora anake aya ti Agĩkũyũ. Hau hena Mũkalenjin ũtoĩ ũndũ ũngĩ, we waiga atĩrĩrĩ, akamenya nĩ rithathi, tondũ nĩ ahetwo rũtha na ahetwo directive kuma harĩa igũrũ. Koguo atongoria makĩaria nĩ mabacĩrĩre ciugo ciao mũno, maunĩre, kwĩragwo kunĩra kanua kĩ Ithĩgĩ. Ithĩgĩ. Na ũgĩ Ngai amateithie Ĩĩ, magĩe Mũno, na mũno, Gatonye mũno, mũno, nĩ wega kuga magĩtwĩkanĩra. atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩkama nĩ ahĩtĩtie e mwanake Mũgĩkũyũ, atiritwo ta gĩkama, no ti atiritwo nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩni. Andĩkĩrwo tweherie OB, tweherie gĩkama maũndũ agĩrwo. mau atĩ anake Agĩkũyũ makoragwo mahana ũũ. Ndanyitwo na mahĩtia ngatuĩrwo, okorwo ndĩ mwĩkinaĩ nduĩrwo na wĩkinaĩ wakwa kũringana na watho. Haya, tũgĩũka O ta ũrĩa tona mwanake wothe wa kũrĩa kũrĩa, for example, Uasin Gishu na Nandi, ti mwanake ti othe ti ateng'eri. Oh, yeah. Ndũngĩona Ti othe ateng'eri. Kalenjin wothe ũkaiga atĩ rĩu nake nĩ mũteng'eri woma, abana. Aya, tũgĩũka tũrĩkie na ndeto onayo ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno. No ririkane kambuni ya thitima, kambuni ya Kenya Power, ĩgakũririkania ũmenyereri na ũbacĩrĩri hĩndĩ ũrahũthĩra thitima. Kwĩ mĩtino yanonekana, na warora mĩtino ĩno ĩroka na ũhũthĩri mũru wa thitima. Hĩndĩ ĩrĩa we ndũrĩ na ujuzi, waiga nĩ ũgwĩtambĩria thitima, he kamũndũ gokĩrĩ gakora nĩ gegũgwĩkĩrĩra thitima, ona ti Kenya Power nĩ agũgũtambĩria thitima, na thitima ĩno warora ona ti license kana ndĩtĩkĩrĩtio, nĩ thitima ya kũiyĩrwo. Tigĩrĩra na thitima ĩno ũratũmĩra gwaku wĩkĩrĩirwo nĩ andũ a thitima Kenya Power. Thitima ya ngungo nĩ ũgwati kũrĩ we na kũrĩ arĩa me hakuhĩ nawe. Wacemania na waya cia thitima igwĩte, ndũgacihutie, ndũkagerie gũkĩria gĩkĩngĩ gĩa thitima, tondũ hau wahota gwĩkora ũgwati-inĩ mũno. Ningĩ ona ndeto njega, Kenya Power magakĩhũthia ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhũra riboti ĩgiĩ either kũra gwa thitima kana maũndũ marĩa mangĩ o mothe, ona maũndũ megiĩ ũici wa thitima no ũhũre haha, no kũhinya *977#. Ngĩũka rĩ, kana ona tondũ nĩ ndoka ndĩkie rĩ, no kũririkania mũtu wa ngano na mũtu wa ngima wa Ajab nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na no marathiĩ na mbere na gũtuĩkania matũra. Nĩ ndakwĩra me kũrĩa Nyeri County. Na mũno makĩria wathiĩ supermarket ndũkĩgũre mũtu ũrĩa ũrona wĩna ribbon ndune, tondũ mũtu ũcio nĩguo wĩna promotion ĩno ĩretwo Njabika Ushindi promotion. Na ũririkane kwĩna iheo cia o mũthenya, ta o mũthenya kwĩna airtime, o kiumia kwĩna nduthi, kwĩna bales cia mũtu, kwĩna gas cylinder ĩna banana grill, na macũngĩrĩro hena ngari mũthemba wa Suzuki Swift. Wagũra mũtu ũrĩa wĩna red ribbon, ũcio nĩguo wĩna promotion ĩno. Watũmĩra mũtu nĩ ũgũkora kodi ya mwanya, kodi ĩyo ũmĩtũme kũrĩ 20247. Ndĩrenda andũ a 10 arĩa ngũkorwo ngĩnengereria mĩtu, tondũ twĩna iheo nyingĩ cia mĩtu ya ngano, ya ngima, iheo cia kuma kwa mũtu ũyũ wa Njab. Koguo we no gũtũ rĩu tũkuga atĩa? Actually, twandĩkĩre message, twandĩkĩre rĩtwa rĩaku, twĩre kana nĩ ũrakĩenda tũkũnengererie kamũtu. Ũguo tũtikwenda gũkũritũhia maũndũ, maũndũ nĩ maritũ already. Reke tũkũhũthĩrie ndeto ĩno, rĩtwa rĩaku, ũcoke ũgĩtwĩre kana nĩ ũrakĩenda tũkũnengererie kamũtu. Thaa ici ũguo nĩ thaa 4 ĩgatigaria ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 127, magatungata makĩria ma customers mirioni 32, na mena honge mabũrũri-inĩ manana. Bengi ya KCB ĩkoragwo ĩhingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre akaunti nao. KCB, for people, for better. KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Aya, hihinya *675# hau tugire niho ũrathaka mũthako ũyũ wa vuta mkia. Noguo mũthako ũrĩa ũthakaga wĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩvuta mkia ũgĩũka wĩ wa mũthia, to hau nĩho ũrehotanĩra. Reke tũrĩkie, tuma na maũndũ maingĩ tũkwendaga kwaria, tondũ no ngwendaga twarie maũndũ maya ma igoti megiĩ mawatho maya mambĩte kũrũgamio, no nĩ njũĩ no tũgakorwo tũkĩmaria nginyagia kiumia tũrorete, to matigũkorwo meherete. Reke twarie ũhoro wa KCPE. Nĩ mũraiguire ndeto ici cia icanjama ciĩgiĩ KCPE? I mean, na tũkwambia nawe, Mheshimiwa Mũtonya. O last year tũraiguire nĩkĩ KCSE ti kĩgerio gĩekirwo, warĩ ũici mũtheri. Nĩkĩo waigua thukuru ona itarĩ cieka kaũndũ, ũkĩigua anga mean score anga nĩ 10 point something. Rita rĩrĩ ningĩ kũracoka kũrahanaka kwahĩngĩcana, no still kanjũ nene ya igeranio ĩgĩtĩkĩra kwarĩ na mahĩtia. Wamũrani wa form 1 ũkambĩrĩria. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria, kaĩ tũtarĩ na andũ arĩa magĩrĩire thĩinĩ wa ministry ĩno kana nĩkĩ? Because mahĩtia ma mbere no tũkiuge hihi no ũkorwo marĩ mahĩtia ma transition na teething. I think it's a bit too much. Ndĩramĩrora ngeyũria atĩrĩrĩ, o toguo warĩkĩrĩria, andũ arĩa twarĩ nao hĩndĩ ya Matiang'i, CS wa education, na arĩa twarĩ nao hĩndĩ ya Professor Magoha, ndĩreciria no marĩ o kuo, tondũ ndĩreciria no gũkorwo atĩ thutha wa gĩthurano kĩa August twaingĩra thirikari ya Kenya Kwanza, andũ acio othe nĩ mararitaire kana mararitrenjo kana marakeheo handshake, marainũka, kũroka andũ angĩ, na koguo no ũrigwo nĩ ha issue ĩno kana sabotage ĩno ĩrokĩra, tondũ ndĩreroreire mwana wa ũrarĩkirie 80 araheo 356 marks, arathiĩ igoti-inĩ, arathiĩ kũ appeal. Ndĩreciria ona nĩ cukuru yao yothe ĩra-appealire. Mwana ũcio aracoka kũratuĩka atĩ arĩ na marks 410. 9 49. 49. Ũkarigwo difference ĩno ĩrokĩra kũ. Ũngĩ ndĩraigua we atho eka nĩ mũkristiano na no aronekeire ta eka kĩgeranio gĩa gĩithĩramu, na ũngĩ nginya areka nginya atĩ sign language, na nĩ mũndũ nĩ a normal child. So hena confusion nene mũno, na niĩ ndĩramĩciria nĩ internal sabotage, either ĩkĩ hena andũ merutĩire biũ gũtigĩrĩra nĩ ma sabotage system ĩno ya gĩthomo, kana kwĩna so much corruption thĩinĩ wa ministry ya education yagĩrĩirwo nĩ ĩrorwo. Andũ mangĩ sabotage nĩkĩ? Exactly, rĩu nĩcio ciũria iria hihi mũndũ angĩkorwo akĩyũria. Sabotage ĩno ĩrĩa ĩngĩkĩka na andũ makĩrongoreria ũngĩ gain kĩ? Andũ makĩenda kũ gain kĩ? Na ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ incompetence ya mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ? Tondũ niĩ wĩira wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire Professor Magoha nĩ aheo CS wa education, the late, nĩ ndarĩ na confidence atĩ kĩgeranio kĩu nĩ gĩgwĩkwo na njĩra njega, results nĩ cikuma na njĩra njega. Mũndũ ũcio ona akĩaria na maũndũ make, in fact nginya interview yake ya agĩthiĩ kũrĩ ambunge nĩgetha aheo wĩra wa CS, ona ti ta gũthaitha, ona ndamathaithire. In fact, ona ambunge mamũheire nĩ kuona you're already overqualified. Hihi no gũkorwo CS Machogu nĩ ahetwo wĩra mũnene hihi gũkĩra wĩra ũrĩa angĩhota kũhandũ? Hihi nĩ kahinda kega twĩcirie kana nĩ tũkũmũhe lighter duties? Tondũ ũngĩrora CS Machogu, ta rĩu ndĩrathikĩrĩirie nginya akĩaria issue ya capitation ya mbeca iria cirathiĩ nginya macukuru, ũkaigua ndara understand, araigua ona ndoĩ nĩ mbia cigana ciheanĩtwo, ndũramenya. So nĩ ta hena guoko kũngĩ kũra control Ministry ya Education igũrũ wa kĩũndũ ta gĩkĩ. Okay, Wa kerĩ- actually, tamba tũrĩ hau, tondũ no are point ĩyo, no wega twĩyũrie, nĩ issue tu ya ministry ya gĩthomo kana gaka nĩ gathĩna ga extend nginyagia ministry-inĩ ciothe? Tondũ if anything, president we mwenyewe nĩ watwĩrire atĩ ena ministers matara maroneka matarahota wĩra no ta wĩra wao. Hihi hihi Tamba- ngwendaga kũrĩkia na reke point mheshimiwa ya kerĩ. arĩkie, yes. Point ya kerĩ yuma atĩrĩrĩ, ũririkane rĩu tũrorete gwĩka rĩu secondary school placement. The last time uri, wa mbere mekĩragwo kũringana na Nĩ arathiĩ na mbere moigĩte kwĩna na mahĩtia. results. Na nĩ rambirie. Ĩĩ, ona Rambirie results Thursday. cihana o ũguo, Rambirie ciĩna mathĩna macio. Monday. Ĩĩ, ona cihana o ũguo. In fact, rĩu nĩ manjĩtie gũikara thĩ kwanjia gũ place. The last time ndĩraririkana, mwaka ũcio ũrathirire kĩgerio kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ kwarĩ na mbu nene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, atĩ ciana nyingĩ citũ iria nginya njũgĩ, iria ciahĩtũkĩte na marks makĩria ma 400, iria ũngĩ expectaga kuona cigĩtwo the Alliance High Schools, the Alliance Girls High School, na Mangu High School ĩtagwo the Alliance, na national schools iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mount Kenya, ciatwaragwo ũkaigua ũyũ etwo Garissa, ũyũ etwo Gĩthumo, ũyũ etwo Western, atĩ ona angĩkorwo mwana ũcio kwanja wĩ mũciari ndũrĩ na ũhoti wa gũkorwo ũkĩmũrĩhĩra fees, nginya transport yenyewe ya gũtwara mwana ũcio, angĩcoka hau gatagatĩ-inĩ handũ ũtebangĩte, ndũngĩhota kũmũcokia tondũ wa nginya fare hau gatagatĩ-inĩ. Koguo hihi nĩ kahinda kega, ona ta rĩu thaa ici tũtarĩ tũranjia ũhoro wa placement, o ambunge aya tũraigua makĩanĩrĩra makiugĩrĩria ciana citũ tondũ wa maũndũ maingĩ, nĩ mokĩre rĩu mambe maugĩrĩrie harĩa ha Ministry of Education, marorie mbu yao hau, mauge ciana citũ ciambe ciheo priority thĩinĩ wa macukuru marĩa ithuĩ twakĩte gũkũ gwitũ, macukuru marĩa mareka wega, macukuru maitũ ma national, macukuru maitũ ma extra counties na our best performing county schools, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ciana ici citũ nĩ ciateithĩka na mĩgũnda ĩno yarutirwo nĩ Nĩ maithe maitũ. aitũ Oria rĩrĩ. nĩgetha tũtigĩrĩre cukuru ici nĩ ciekĩrwo hau. Aya, reke tũthiĩ kwĩ Woria mũndũ angĩ sabotage kĩgerio nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ngũgũcokeria, sabotage ĩyo yothe ĩkagwo nĩ ũndũ wa haha transition. Sabotage ĩno ĩ thukuru-inĩ na placement ya ciana citũ cia form 1. Sabotage ĩno ĩkagwo on actual registration centers. Nĩ kũrĩ andũ ũthomithagĩria mwana thukuru fulani Gĩthumo, ũgacoka ũkamũruta kũu kũmũregister, ũkamũregister Nairobi wĩna mũbango wa thukuru ĩrĩa we ũreciria akoywo. Na nĩkĩo ũraigua mũtonja akiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo thĩna twĩ naguo mũnene mũno kwanja ta Kiambu itũ. Ũthiĩ ũgakora ta Loreto Limuru, thukuru icio ciothe ũraigua cia kĩrĩa cia national schools, most of them ciĩ Kiambu, Amangu, Mary Hill, Loreto Limuru, Limuru Girls, the Alliance cierĩ, boys and girls, na kĩ. Wathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, uga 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 Kikuyu ndĩ ho. Wathiĩ ũgakora rĩrĩ, ũgakora ciana citũ ticio cietwo kũu, na ciana citũ nĩ cia sabotajwo, nĩgetha ũkaigua mwana etwo Gĩthumo, etwo kũ. Wathikĩrĩria andũ arĩa moka gũthomera thukuru iria twakire twĩ ta kanitha, okorwo nĩ PCA iria masponsire ciakwo, thukuru iria twarutire mĩgũnda itũ, andũ makĩruta mĩgũnda na magĩcanga, na angĩ thukuru ingĩ ciathiaga gwakwo nĩ aciari o enyewe na mahiga makiaka. Ciana citũ itigathiĩ ku. Nĩkĩo sabotage ĩyo ĩkagwo. Ta rĩu ndĩrakũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ ũheo marks atĩ cia sign language na ndũrĩ weka sign language we? Nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ sign language ĩyo mwaheo mũtegwĩkĩte thukuru ng'ima mwanyita 75 inyuothe kuma igũrũ nginya thĩ? Andũ makĩria maigana? No, andũ makĩria maigana mwanyita 75 inyuothe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna a lot of rot, ũbuthu thĩinĩ wa kĩrĩa ya gĩthomo, na kwaga kũrorwo andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, nĩ gũthira tũgũthira. Ũngĩrora wega ta rĩu placement ya form 1, tũrathiĩ tũgĩkaga placement ya form 1, already kwĩna andũ mathiĩte nginya igoti-inĩ, already kwĩna andũ mariviewĩirwo. Ta rĩu ũcio kana kau gatirareviewĩirwo kuma 350 kĩndũ ciroka 409, kana thirikari ĩrakĩoya igoti rĩa kĩrĩa rĩa maxi. Ĩ tondũ wa rĩrĩ ĩndũ no ũkĩrigwo kana kwĩna igoti rĩa marks tondũ Ona njiguo nĩ kũrĩ ĩtagwo standardization kana ĩtagwo- kũrĩ standardization. Moderation, eh? Moderation and standardization. Tondå thukuru njä rä iga atä rä rä tå tå rä te na ciana ici na ciana ici performance ä ikoretwo ikä perform ona igerio ciothe twaneka cia zono cia kä manyitaga å all of a sudden ciana iranyita 420 na gå thiä na igå na nä mamoä wega biå atä å rä a watongoria ena 350 ino nä må kwä yå ria ciå fulani kana mwakä hå rwo igoti rä a maxi. Reke tũigue wakiri, yes. Nä wega ona nä ndärona debate ä no nä rapikwo nä parliamentary committee ya education. Ngwĩciria CS nä etĩtwo athiĩ, nĩ acamonetwo athiĩ aka explain maũndũ maya. Ona no ũririkane last year no macamonetwo rĩngĩ, na ũngĩkona ũgĩcamonwo nĩ parliament every other year kĩgeranio kĩoima rĩ, hena gathĩna rĩ, hena gathĩna hau haku. Na ũguo atongoria maheshimiwa maraiga haha rĩ, ngwĩciria hena thĩna mũnene mũno ministries ĩno, na thĩna mũritũ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gĩthomo ũkĩ mess up na gĩthomo gĩa ciana, and especially ũkĩ mess up na gĩthomo harĩa thĩ, na especially gũgakorwo nĩ a national, nĩ kaũndũ ka national, nginya rĩu mabũrũri marĩa mangĩ makambĩrĩria kuona gĩthomo kĩanyu rĩ kĩna kawathe handũ. No reke ta rĩu reke njuge atĩ Bwana Gatonye, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa cukuru ĩrĩa ciana ciakwa ithomaga nĩ one of the schools na thiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Gwakoragwo atĩrĩ, cukuru ĩno 2021 nĩyo yarĩ na mwana wa mbere, the leading student, the leading candidate nationwide, okay. Ya produced mwana ũcio. Cukuru ĩno gũgatuĩka atĩrĩrĩ, for 2 years rĩ, mwana wa mbere rĩ ena 353 marks, gũtirĩ mũndũ, na nĩ ciana 180 something, na gũtirĩ mwana wakinyia 400, na nĩ cukuru the previous year rĩ, nuthu ya ciana ĩrarĩ na more than 400 almost. Twakiuga atĩrĩ, tũtirĩ na thĩna, tũtiramenya kana nĩ harĩ na any corruption, kana harĩ na kĩ, kana harĩ na kĩ, no tũkauga atĩrĩrĩ, mbere mbere rĩ, he ciana ici rights yacio, tondũ o cukuru ĩyo rĩ, ciana ta kenda ũguo cia transferĩte cikauma cukuru ĩno cigathiĩ gwĩkĩra igeranio. Mũthomete mĩaka 8, harĩa mũico-inĩ akauma agathiĩ gwĩkĩra kĩgeranio kũndũ kũngĩ, ciothe kenda ikagĩa na over 400, ciothe kenda. So that the question being is, korwo ciekĩire gũkũ ciothe cingĩa na 300, no nĩ ciathiĩ gwĩkĩra handũ hangĩ ciagĩa na 400. Korwo iria ciarĩ na 400 na kũu nja cingĩokire cigwĩkĩra cukuru ĩno rĩ, cingĩarĩ na 300. That kind of a scenario no nĩguo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ministry na especially gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa igeranio kĩa NEC, no gũkorwo na interest makĩria 100 ũguo cia maũndũ maingĩ mũno mũno na ungumania mũingĩ mũno kũu thĩinĩ, and it is not ti kaũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ atĩ gatingĩhanĩka. It is very usual na nĩ kaũndũ gathiaga na mbere na especially tondũ institution ĩno rĩ ĩrũgamagĩrĩra igeranio ingĩ nyingĩ mũno national, koguo nĩ handũ hakorwo na interest nyingĩ mũno mũno mũno. No tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ rĩu ĩno nĩ topic rĩu no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩetha solution yayo, no mũhaka hakorwo na rĩrĩ a way ya gũ counter check. Gũtingĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩracabithia kĩgeranio gĩkĩ, nĩ niĩ ndaset kĩgeranio, nĩ niĩ ngũmark kĩgeranio gĩkĩ, nĩ niĩ ngũ award marks, na nĩ niĩ ngũ grade, na nĩ niĩ ngwĩka nginya standardization Na maũndũ ndikanorio mothe. kĩũria. Niĩ na ndikanorio kĩũria, na mwageria kũnjũria kĩũria kũringo twarĩ na cira igoti-inĩ, moragio ciũria hingo kwarĩ ũhoro wa kuga meke remarking, maugagia atĩrĩrĩ, matirĩ na igeranio icio rĩngĩ nĩ ciathirire. Ũrĩa mũciari arauga kĩgeranio kĩrimakwo, NEC ĩkauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ nacio, twarimakire nacio ikĩehera, koguo there is nothing to remark. It was a very painful statement. There is nothing to remark. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, no mũhaka hakorwo na check balances cia NEC, na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kĩgeranio gĩekwo nĩ ciana ici, harĩ handũ harĩa hangĩ tũngĩhota kũmenya the same way ciana ici cira Agĩrĩire gwĩciria gaka nĩ kaũndũ kamwe karĩa gegũkorwo ge keherete biũ, keheretio nĩ CBC, tondũ nĩ mũtaratara ũreheire. Yeah, nĩ tũkũhope na ĩyo nĩyo ngũingĩraga nayo. Tũkũhope atĩrĩrĩ, nĩrĩo rita rĩa mũico tũgũkorwo na thĩna ũcio, tondũ KCPE ya mũico ĩrarĩ ihinda rĩrĩ no ngwĩre Although Gatonye. CBC onao magĩthiĩ senior school to mwaka mageka kĩgeranio. No nĩ gũkorwo na some sort of grading ona magĩkinya handũ hau ha gwĩthiĩ secondary makiuma J, ĩretwo JSS, mau magĩthiĩ the other part. No njuge atĩrĩrĩ Gatonye, bũrũri ũyũ kwĩ hĩndĩ ũrarĩ na ngandania, rĩu gũtirĩ. Gatonye, bũrũri ũyũ kwĩ hĩndĩ ũrarĩ na kahũa gakĩendio, na kwa ihinda rĩrĩ gethi, tondũ nĩ wega kwaria ma, onokorwo nĩ tũraheo ciringi 80 tũkĩrwo kahũa karĩ o thitoo. Ũngĩrora ndiũĩ kana nĩ ũramenyire Gatonye, Tanzania tũrenda ĩrendagĩria macani mayo kũrĩa gwitũ, nĩ ĩrahingũrire thoko yao. Yes. Kũrĩa kwao. Koguo ũhoro ũyũ wa gwĩtĩĩa nĩ ithuĩ twĩna thoko ya East Africa ya macani, nĩ tũrageria, nĩ ũkuona gũtirĩ. Uganda Museveni aratwĩrire ũhoro ũyũ wa maguta ndigũcoka kũgeria kwanyu, koguo nĩ mekũgeria njĩra ĩrĩa ĩngĩ, meaning kĩrĩa tũngĩtĩĩra kwa ihinda rĩrĩ ti industry twĩ nayo, no twĩtĩire the human capital ĩrĩa yũĩkaine thĩ ng'ima. Kenya nĩ ĩkoragwo na andũ mangĩandĩkwo mawĩra kumana na skill iria acquirĩte from their tender age kinya magakinya the tertiary level. Koguo gũthaka na kĩgeranio rĩ, nĩ gũthaka na economy ya bũrũri. Gũsabotage kĩgeranio rĩ, nĩ gũsabotage economy ya bũrũri. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra ciana cia gakurari ciothe ciothe thate cianyita 75 science, no mũhaka hakorwo hena gathĩna. Gũtirĩ mũũgĩ gũkĩra gũtirĩ ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra, na Ngai atũhete maũgĩ matiganĩte, na nĩkĩo ona haha tũrĩ o mũndũ o mũndũ, ũrĩa nĩ wakiri, ũcio ũngĩ nĩ reporter, ũcio ũngĩ nĩ presenter, Ũrĩa o ũngĩ nĩ mũndũ wa aruta IT. ũrĩa ũngĩ nĩ wa IT, maũndũ maya mothe. Na ũrĩa ũtoĩ bata wa gĩthomo rĩ, kĩarĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũkĩrekagio kahora kahora, we wa 8 ũgathiĩ njĩra ciaku, ũcio ũngĩ wa form 4 akarekio njĩra yake, ũcio ũngĩ agathiĩ njĩra yake. Koguo o mũndũ o mũndũ nĩ ahetwo grade yake naturally, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩerũndwo kana ũkĩeherera gĩthomo na njĩra ciaku, no ũkorwo wakinya 8. In fact, wakiri no akwĩre andũ arĩa mamaheaga mbeca iria nyingĩ nĩ onjoria arĩa o magĩire na creativity maima 8 na makĩiga ma empire manene, koguo mandĩkaga ma accountant athomu. Koguo human capital ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩkanĩte mũno. Ũngĩrora ona mũtongoria wa bũrũri, angĩkorwo ti gũtũiga igũrũ, arathiĩ gũtwethera mawĩra nja ya bũrũri, na nĩ aratwĩrĩire 350,000 kuma Saudi Arabia, no agĩcoka ndaririe mũno ũhoro wa mawĩra macio na ndikwenda kũmũingĩrĩra. Na hena kĩĩranĩro Ĩĩ, na andũ 5,000 marĩthiaga every week. Ĩĩ, na kũrĩa Germany nĩ tũragĩthia. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora arutani arĩa mararutwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, magatwarwo nja ya bũrũri rĩ, nĩ maraheo gĩtĩo na kũu marĩ. Same with our nurses, our doctors. Ona ũngĩthiĩ rĩu ndiĩ ngũmeta atĩ nĩ manani nannies, nĩ ũmoĩ. Caregivers. Caregivers nĩ moĩkaine nĩ a bata mũno kũrĩa guothe mathiĩ. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ, rekei tũtige gũthaka na mũnyiginyigi ũrĩa tũtigĩirwo tu wa gĩthomo, tondũ industry ingĩ ciothe nĩ irahana ke irayumbayumba, ona kũrĩa tũratanyaga nĩ ũrona nĩ kũrendio. Rĩu warora ũkona kĩrĩa gĩtangĩendio no hakiri iria tũhetwo nĩ mwathani cigacoka cikongererwo harĩa. Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, Gatonye, na nĩ wega kugaga ũguo, macogu matiga ihenya. Akorwo ndũngĩhota ihenya rĩa Matiang'i, tigana narĩo. Akorwo ndũngĩhota ihenya rĩa Magwa, tigana narĩo. Na no gũkorwo macogu nĩ pressure araheirwo anĩrĩre kĩgeranio rĩna, tondũ niĩ nĩ nyonete thĩna wa thirikari ĩno. Onokorwo nĩ niĩ minister, he ũrĩa ũrauga igũrũ wakwa, ngakorwo ndĩrona atĩrĩrĩ, macogu nĩ pressure araheirwo, arakĩhe mũndũ ũgwĩtwo Njegere wa kũrĩa neck pressure, we rĩkangiai maũndũ maya nĩ ndĩrerwo tũkanĩrĩra rĩ, o tondũ nĩ kweragwo atĩrĩ, ona ũngĩarorire social media gĩkwanĩrĩrwo mandĩ anga gĩkwanĩrĩrwo rĩ, nĩ kĩanjĩtie gũtanywo mũno. Koguo nĩ kwarĩ na ga pressure handũ, rekereria maumĩrĩra maya. No gũtirĩ hĩndĩ mĩtaratara ya Matiang'i ĩngĩtwarana na ya Magwa. Mũndũ nĩ athake kĩharo take. Mũndũ athiĩ ihenya rĩake. Mũndũ nĩ athiĩ na ihenya Reke rĩake. ngwĩre, thirikari ĩno, mũndũ ũrĩa ũramĩtara niĩ ndiramenya nũ. Ta rĩu ĩ, he gazeti ĩrarutirwo, gazeti ĩyo ĩraiga atĩrĩrĩ, thigari ciothe cia private farms cirĩhwo 30,000 gũthiĩ na igũrũ. Na ndũkarĩga mũborithi, mũthigari ũtarĩ registered. Ĩĩ, Ĩĩ, no nĩwanyita? mũhaka eyandĩkithie. Ĩĩ, 30,000 gũthiĩ na igũrũ. Ta ũria OCS arĩhagwo atĩa wa thirikari? Tiga rĩu aya maraiga private farm marĩhwo. OCS wa thirikari wĩna mũcinga ĩ. Tiga rĩu, tiga sojo, tiga sojo ũcio wa gwaku ũraiga. Sojo wa gwaku ũcio. Ĩno thirikari ĩno no ĩkũrigithie. Aya, OCS ararĩhwo 23,000. Ĩĩ. Tũkinyie ndeto icio hau. Na sekta-inĩ ya gĩthomo, nĩ njũĩ thirikari nĩ yandĩkĩte arimũ 56,000. That's a fact. No harĩ aya 56,000 arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, 46,000 nĩ andũ mandĩkĩtwo me interns. Na ndĩraigua aya 46,000, watho ugĩte anga ndũngĩandĩkwo wakinyia mĩaka fulani, ndũngĩthiĩ na mbere na kũheo contract. Contract he andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩo. Koguo aya 46,000 nĩ marateta na magakaĩra thirikari, makoiga mahota rĩu gũkorwo nĩ marandĩkirwo macoke maikio nja tondũ rĩu mĩaka nĩ ĩkũmaikia. Kumbe Ũguo ũraiga mandĩkĩte 10,000, aya angĩ nĩ contract kũringana na namba ici. Actually no korwo ona hena namba nene nene gũkĩra aya ya kandarathi. Aya nĩ arĩa marakinya me hakuhĩ gũkinyia mĩaka ya gũtuĩka matingĩandĩkwo rĩu ningĩ permanent. Koguo arimũ aya tũrerwo 56,000 aingĩ makĩandĩkĩtwo na kandarathi nĩ interns. Anyway, no wega tondũ na interns no magĩthomithagia, no nĩ makĩrorwo nĩgetha matigagĩkore atĩ nĩ makĩandĩkwo magĩcoka magĩteo. Tũgũkinyia baratha hau. Ĩ, no wageithio nĩ kĩrũga kũrĩa Ndumberi mena pepe. Kĩrũga thuku kana kĩrũga ũrĩkũ? Eh, ti kĩrũga thuku we, cio ndũkamũgwete. Kĩrũga tũmũtaga mama kĩrũga nĩ broker yoma wa kũrĩa Ndumberi. Ĩrĩ kabroka.